Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ. Nĩ mahinda mangĩ tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na haha ngũrehagĩra andũ matiganĩte nĩguo magatũhe muonere wao wa maũndũ, na ithuĩ tũgataũkwo na hihi tũkahota gũkinya ikinya rĩmwe kana merĩ mbere marĩ maũndũ-inĩ ma wonjoria, ũteti ona ũthii wa na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra na Commissioner wa Mbui wa Nyũtũ, nĩwe mũnini kana mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya gũthingatithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ NCIC, na ningĩ no mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na akĩrĩ na muonere wake wa maũndũ ma gĩũteti kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa mwena wa Maragwa, na no tũgũkorwo tũkĩaria icio, na nĩwe mũgeni witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ngĩkũnyita ũgeni. Karibu sana gwa Kameme TV. Asante sana, Njoroge. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ studio cianyu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũraruta wĩra mwega wa kũ educate na gũtũma andũ mamenye maũndũ maingĩ, ona gũkĩmahe mohoro ma ũrĩa kũra happen kũndũ guothe. Thank you mũno. Na karibu sana. Asante. Na hihi tũkĩambĩrĩria, tũkwambia hau ũikarĩire mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCIC. Na ũrugarĩ nĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩambatĩra wa gĩũteti, na mĩario ĩgakorwo ĩgĩikanĩrio, na ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka o hĩndĩ gĩthurano gĩakuhĩrĩria, ateti magakorwo ta marathiĩ gũcogera ngũĩ. Hihi nĩ makinya marĩkũ mũratacũkia nĩguo gũtigĩrĩra tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gĩgũkorwo kĩ ngũrani na iria ingĩ? Nyambe njuge twĩ ta kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri, nĩyo ĩtagwo NCIC, nĩ tũrutaga wĩra mũingĩ mũno wa kũ-educate mũingĩ, gũtũma mamenye ũbata wa gũikarania na kwendana, whether wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ mũkabira ĩngĩ, ũcio nĩguo wĩra tũrutaga. Na on top of that, nĩ tũroraga ateti kana andũ a kawaida arĩa mangĩaria ciugo iria ingĩcũgĩra ngũĩ, nĩcio na Gĩthũngũ twĩtaga hate speech. Na nĩ gũkoretwo na ateti aingĩ mũno makoretwo rada-inĩ itũ twĩ ta kamĩtĩ ya ũiguano, na aingĩ ao nĩ tũmetĩte na makandĩkithia statement, na twetereire DPP amatware igoti-inĩ. Wĩra ũyũ wa NCIC ndũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno, tondũ tũbataire kũrutithania wĩra na ihonge ingĩ ithatũ cia thirikari: rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa DPP. DCI nĩo arĩa mekaga ũthuthuria wa andũ arĩa mekĩte mahĩtia. DPP nĩwe mũcirithania mũnene kana obici ya mũcirithania, na judiciary rĩu ĩyo nĩyo rĩu magoti marĩa twĩnamo. Koguo twĩ ta NCIC no nginya tũrutithanie wĩra na ihonge kana wabici icio cia thirikari. Koguo wĩra witũ nĩ ũritũhaga hanini, tondũ ona twerwo twĩ independent kana twĩ kamĩtĩ independent kana twĩ kamĩtĩ ĩrũgamĩrĩire na ĩbataire kũruta wĩra wayo ĩtegũtuĩka swayed nĩ kamĩtĩ iria ingĩ, no nginya tũ depend na ihonge ici ingĩ cia thirikari. Koguo rĩmwe nĩ ũkwĩra DCI manyite mwanasiasa fulani nĩ ũndũ wa hate speech. Ta rĩu Dan Wanyama nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio augire atĩ nĩ megũtenga andũ a Mount Kenya kuma na bũrũri ũcio ũngĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩetha ningĩ mwanasiasa ũngĩ wa Lamu ũrĩa wendekithagia Agĩkũyũ matikarũgame kũu Lamu na matigethe itĩ na nĩ mabataire kũingatwo. No twetha ũteithio kuma kwĩ ihonge ici ingĩ cia thirikari, ũkona nĩ haroka mũhũthia na wĩra ndũrahota gũthiĩ na mbere ũrĩa ũbataire gũthiĩ na mbere. Koguo nĩho nĩ haingĩraga gĩthĩna, no tũrakĩruta wĩra ona gũkĩrĩ na maũndũ macio. Na nĩ kũrĩ na wanasiasa aingĩ mũno tũhotete gũ summon, na nĩ twetereire DPP amatware igoti-inĩ nĩgetha matuĩke kũ answer, tondũ mwanasiasa kana mũtongoria abataire gũkorwo e mũndũ wa kũnyitithania andũ, ti mũndũ wa gũtenganisha na gũtũma andũ mamenane kana moyanĩre mabanga kana mokanĩrĩre kana matuĩkage andũ a kũrumana. Mũtongoria abataire gũkorwo mũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ. Koguo nĩkĩo Tuoyaga makinya macio tũkoretwo Okay, tũkĩoya. Na tũrĩ o hau, hihi no tũrie, mũrĩ committee independent, nĩ mũheagwo support ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari? Tondũ kaingĩ tuonaga andũ arĩa mareka mawaganu maya ma gũcogera mũingĩ marĩ mwena wa thirikari, na nĩo kaingĩ makoragwo marĩ aingĩ, matihutĩkaga. Nĩguo. Reke njuge mbeca citirĩ ciaigana cia kũruta wĩra ũyũ. Mĩaka ĩrĩa twaheirwo mbeca cia kũigana nĩ mwaka wa gĩthurano, mwaka wa gĩthurano gĩa 20 2022. Nĩ twahotire kũruta wĩra mũingĩ mũno wa gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ ũyũ tũkĩaragĩria andũ, kũmera metĩkĩre kũiga thayũ. No siasa ciathira kana gĩthurano gĩathira, nĩ tuonaga funding itũ nĩ ĩthiaga ĩgathiĩ thĩ, ũgakora mũraheo mbeca tu cia kũrĩha mĩcara kana cia gwĩka tũ program tũnini mũno. Koguo ona kũngiumĩra maũndũ ta rĩu mbara iria cirarĩ na gũkũ Marsabit, nĩ mũkoraga nĩ mũra struggle hanini, tondũ ona gwĩkĩra ngari maguta mũhote gũkinya kũu nĩ gũkoragwo rĩmwe kwĩna thĩna. No mĩaka ya gĩthurano nĩ tuonaga nĩguo NCIC ĩheagwo mbeca nyingĩ nĩgetha ĩhote gũ support ithurano, but mĩaka ĩno ĩngĩ nĩ gũthiaga gũkanyiha funding. No nĩ maũndũ twarĩtie na our host ministry hamwe na mbunge, magerie mongerere NCIC mbeca nĩgetha ĩhote kũruta wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩire. Na harĩ mendekithia mwatwarĩte thĩinĩ wa mbunge mũkĩenda mũheo mahinya, hihi maũndũ macio kana mũtaratara ũcio ũkinyĩte ha? Nĩ tũtwarĩte watho kana the National Cohesion Act ĩbataire gũtuĩka amended kana some sections cigarũrwo nĩgetha tũheo mahinya ma kũhota. Kwĩ andũ maugaga twĩ ngui ĩtarĩ magego, tũheo magego macio ma gũkũga kũhota mũkũgaga. kũrũma. Koguo mahinya marĩa twĩtĩtie nĩ ta macio ma kuongerera crimes icio cia hate speech, cikorwo nginya cikĩranwo weka hate speech ũkuohwo mĩaka 5 kana mĩaka 7. Maũndũ macio generally nĩ gũ strengthen watho witũ. Nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩekĩrĩtwo rĩa NCIC ĩheo hinya wa kũhotaga kũ prosecute yenyewe ĩtekũhũthĩra DPP, of which ĩyo nĩ yarehire thĩna, tondũ katiba nĩyo ĩhete DPP hinya wa gũtuĩka the chief prosecutor kana mũcirithania mũnene. Mũthitangani. Ĩĩ, mũthitangani. Koguo hau hagĩkoragwo hagĩũka ga challenge kanini. Koguo rĩu twetereire parliament, ambunge, which ndiũĩ kana nĩ ĩkahotekana, tondũ kwĩna ambunge aingĩ mũno mendekithĩtio atĩ nĩ mekaga kĩrĩa twĩtaga hate speech kana ciugo ingĩcũgĩra ngũĩ. Koguo ndigwĩciria mũndũ no ĩkĩre watho wa kwĩyoha akĩmenyaga hihi nĩ mbũthĩ, ena mbũthĩ aharĩrĩirie cia gũkahũthĩra against ũrĩa marang'ethanĩra. Ĩni, koguo hena ga challenge, no hopefully maũndũ nĩ megũthiĩ wega na watho witũ nĩ ũgũkĩhĩtũka. Tũgĩcenjia ngia, ũkoretwo wĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kwa ihinda iraya, na ona harĩa ũkinyĩte ũkinyĩte kumana na itemi rĩrĩa ũnyitĩte nĩ ũndũ wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Hihi mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa rora ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ, nĩ makuruhanĩtio ũrĩa kwagĩrĩire? Reke njuge tũtirĩ tũrakinya tũtirĩ tũrakinya ikĩro iria tũbataire gũkinya, tondũ ũngĩrora watho ũyũ wa affirmative action ũroraga atumia, yuthi na andũ arĩa mena mawathe, na gũgatuĩka atĩ position ciothe cia gĩthirikari, mawĩra mothe mabataire gũkorwo makĩheanwo ma gĩthirikari, ona ma ihonge iria itarĩ cia gĩthirikari, mabataire kũhakikisha atĩ hena 30% ĩtengetwo ĩkaigwo kando, atĩ ĩyo no ayuthi tu mangĩhota kũ access. Na ndigwĩciria ĩyo nĩ tũhotete, tondũ ũngĩrora ta rĩu commissioners, rĩu ta gĩtĩ kĩu niĩ njikarĩire gĩa commission, ngwĩciria no niĩ ndĩ wika ndĩna mĩaka below 35 ta commissioner. Ũngĩrora mawaziri, no mwanake ũmwe ũrĩa wa kuma kũrĩa Meru. PSs nĩ harageririo, tondũ nĩ kũrongereirwo erĩ a yuthi. Ũngĩrora ta itĩ cia mbunge, ayuthi nĩ anini mũno. Ũngĩrora ona mawĩra-inĩ, yuthi matiroretwo wega, na nĩkĩo kũratuĩka atĩ kwĩna yuthi aingĩ mũno matarĩ na mawĩra na gũkũ nja. Koguo twĩ ta bũrũri nĩ tũrakinya ikinya kũgeria gũteithĩrĩria yuthi magĩe mawĩra na makorwo positions-inĩ cia power, no tũtikinyĩte gĩkĩro kĩrĩa watho ũtwĩrĩte wa 30%, tondũ ta rĩu tũbataire gũkorwo na ayuthi around 30%, commissioners, CSs, PSs, o ũguo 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 nginya harĩa thĩ. Tũbataire gũkorwo atĩ twĩ well represented, tondũ gũtuĩkaga gũtirĩ kĩndũ, there is nothing for you without us. Yani gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũtarĩ ho. Hau. Okorwo nĩ ũrĩ, okorwo ndũrĩ metha-inĩ, wĩ menu-inĩ, nĩwe Nĩwe ũrarĩo. Nĩwe ũrarĩo mũthenya ũcio. Koguo nĩ wega twĩ ta bũrũri tũrore ayuthi, tondũ nĩo rũciũ rwitũ. Na ti kuga atĩ yuthi matingĩikarĩra itĩ ici nene, ti kuga atĩ yuthi matingĩtuĩka board members, no matuĩke, tondũ mararehe fresh knowledge, kana nĩ mararehe mabataro ma ayuthi acio angĩ. Ũkoraga nginya rĩmwe kwa youth, and, youth, youth boards, ũgakora nĩ andũ a mĩaka 60 na 70. Tũtirakiuga matikaheo wĩra, no nĩ mabataire gũkorwo hau nĩgetha magaidi yuthi arĩa makĩrĩ hau. No itĩ iria nyingĩ ta rĩu kwa board ta icio cia yuthi ibataire gũkorwo ciĩ cia yuthi, tondũ nĩo moĩ ayuthi wenzao kĩrĩa marabatara. Ĩĩ. Ĩ maũndũ namo ma mbeũ njĩthĩ, maũndũ marĩa matũmire ũkeyumĩria ũgĩtia ũtongoria kana ũgĩetha ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, maũndũ ta ma mĩeke ya mawĩra, maũndũ ma ũthii wa na mbere, kana nĩ matũũra-inĩ, kana nĩ thirikari-inĩ cia kaunti, kana nĩ thirikari nene, namo nĩ marakinyũkio ũrĩa kwagĩrĩire? Gwĩ kaũntĩ irageria, tondũ ta rĩu kaũntĩ imwe nĩ wonaga nĩ mambĩrĩria ĩno program ta ĩno yarĩ kuo hĩndĩ ya COVID, ya kazi kwa vijana. Gwĩ kaũntĩ ira engage youth na maũndũ ta macio. Gwĩ kaũntĩ ingĩ ũrona nĩ maramatwara TVET institutions nĩgetha magĩe na kothi cia moko. Kwĩna angĩ maramatwara meke computer, meke driving, matware cranes, mathomere gwaka na mahiga, mathomere gwĩka plumbing na mawĩra maingĩ mũno. Na ingĩthiĩ na mbere na kũ encourage atongoria arĩa twĩnao a counties, MPs, women reps, ona MCAs, hatirĩ bata mũndũ arĩkia thukuru kana arĩkia form 4 kana nĩ arĩkia ona class 8 nĩ aremwo kũingĩra secondary, aikare mũciĩ atarĩ na kĩndũ, kana kothi ya moko ethomeire na akenyitĩra. Nĩ wega magatuĩka supported nĩgetha makahota gũthomera maũndũ macio. Na niĩ njugaga gĩthomo to kĩrĩa ũthomete ũgakinya university. Aca. Kwĩna andũ aingĩ mũno very successful, andũ matongete na andũ maica mao maikarĩte wega, na ti tondũ nĩ makinyire university, aca. Kothi ya moko nĩ kĩndũ kĩngĩtongia mũndũ. Ũkoraga ta rĩu airĩtu na anake arĩa matwaraga cranes, kana macini ici cia cia moko, cia moko, ũkoraga mũndũ ũcio ararĩhwo 2500 kĩmũthenya, angĩ marĩhagwo 3000, angĩ marĩhagwo 4000. Icio ti mbeca nini, Njoroge, he Ona ti andũ aingĩ mũyuthi. Wabici marathũkũma mbeca ta icio. Ĩni, ona andũ arĩa mathomete mena madigrii makĩingĩra wĩra thirikari-inĩ mambagĩrĩria kũrĩhwo 50,000. Koguo nona mũndũ ũyũ wĩna kothi ya moko rĩ, nĩ ararĩhwo ona mbeca nyingĩ kĩmweri gũkĩra mũndũ ũrĩa nginya wathire university. Koguo nĩ encourageaga youth, to nginya okorwo gĩthomo nĩ kĩarema gĩa gũkinya university, thiĩ wĩke kothi ya moko, no at least ũhakikishe wĩna kothi ĩyo, whether nĩ ya kũruga, ya gũtuĩka mbithi, whether nĩ ya gwĩka saruni, whether nĩ ya gũtuĩka plumber kana gwaka na mahiga. Macio nĩmo mawĩra marĩa rĩu thikũ ici mekwendwo ma encourage andũ mamanyite na mathiĩ na mbere na kũmathomera. Ĩĩ. Mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa ĩtandatũ nĩ tweyonire mamirioni ma mbeũ njĩthĩ maumĩra bara rungu rwa Gen Z gwĩtia mogarũrũku makĩria, makĩregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio. Na kumana na hau nĩ tuonete andũ aingĩ mbeũ njĩthĩ marenda kũingĩra ũtongoria-inĩ. Hihi ta mũndũ ũkoretwo ho, nditi ya mũndũ mũnini ũrageria gwetha ũtongoria ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nyambe njuge congratulations kũrĩ Gen Z nĩ ũndũ wa ũguo meyumĩririe na magĩtuĩka voice for the people, tondũ kwarĩ na andũ aingĩ mũno maiguaga nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mawatho macio ma finance bill, na nĩ maremagwo ũrĩa mangĩka. Ahũri biacara nĩ maiguaga mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ magoti nĩ mongereirwo mũno, na andũ aingĩ aruti a wĩra ta rĩu arĩa mambirie gũtinio mĩcara, ta rĩu civil servants aingĩ, Njoroge, ngwĩre, tondũ niĩ ndanatuĩka civil servant, ndambĩrĩirie Harĩa Keno ndarutaga wĩra wa kũheana ibandĩ. Ndĩ university nĩguo ndarutaga wĩra ũcio. Na ndarĩhagwo 12,000 mweri. Mweri. Mbeca icio ũkoragwo ũrengetwo, mbeca iria ikoragwo igĩgũkinyĩra ikoragwo 3,000 kana 4. Mbeca icio mũndũ angĩũka akwĩre ningĩ nĩ egũkũrenga rĩngĩ na magoti. Nĩ ruo rũingĩ. Nĩ ruo rũingĩ mũno he mũndũ ũrarĩhwo mbeca nini ta icio. Koguo civil servants nĩ maiguaga mahinyĩrĩrĩkĩte, ahũri biacara nĩ maiguaga mahinyĩrĩrĩkĩte, and they were justified, kana marĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte ũguo. Koguo Gen Z nĩ matuĩkire mũgambo wa mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku, na gũtiarĩ na andũ angĩ mangĩarutire wĩra ũcio. Koguo it is a big challenge to the youth mathiĩ na mbere na kwaria, mũgambo ũhũthĩrwo gũtetera haki cia andũ arĩa angĩ othe. Ti kaũndũ raithi gũtuĩka mũtongoria wĩ Gen Z. Wanjũria kana ũtongoria makinya ũritũ wa ũritũ. Gũkinya nĩ twauma harĩa, tondũ ta rĩu nĩ maugire o matirĩ na mũtongoria wao, mũgambo wao nĩ ũnyitanĩte. No rĩu nĩ twambĩtie kuona marĩa arĩa marenda kũnyita itemi, tondũ ũguo ugire hatirĩ kĩndũ gĩaku ũtarĩ ho. Koguo harĩa mekwenda gũkinya harĩa, kana nĩ mbunge nĩguo gũteithĩrĩria gũthondeka maũndũ mamegiĩ nditi ĩyo ya gũkinya hau ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩguo, nditi ĩyo ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Niĩ ngũririkana ndĩ university nĩguo naniĩ ndambĩrĩirie ũtongoria ũyũ, nĩguo ndambirie kũrũgama kũrĩa University of Nairobi, gĩtĩ gĩetagwo gĩa SONU. Na gũtongoria andũ a rika rĩaku ti ũndũ mũhũthũ, tondũ youth tũkoragwo na mĩaki mĩingĩ mũno na tũkoragwo na mabataro maingĩ mũno. Koguo andũ aya mareyumĩria magatuĩka atĩ nĩo rĩu monekete ta arĩa mangĩkorwo atongoria Gen Z, reke tuge acio no ona future nĩ magũkorwo na brighter future, tondũ ũtongoria wambagĩrĩria kuma harĩa harĩa wĩ mũndũ mũnini. Ũkona primary school mwana nĩ atuĩka prefect, nĩ aratongoria mahenya, nĩ aratongoria nginya ũini kana drama festival, maũndũ ta macio. Ũtongoria umaga kũndũ kũu. Koguo nĩ andũ aingĩ encourage mathiĩ na mbere na gũkinya makinya macio ma leadership, na mamenye ti hahũthũ. Ũtongoria umaga kũraihu mũno mũndũ angĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ egũtuĩka recognized, aheo gĩtĩ gĩa gũthurwo kana aheo gĩtĩ gĩa kũ-appointwo ta thirikari-inĩ. Koguo no kũme encourage mathiĩ na mbere. It will take sacrifice, nĩ kwĩnyerekia kũingĩ mũno, mũndũ angĩgakinya gĩkĩro gĩa gũtuĩka Gĩa rĩu wĩ gwĩtĩkĩrĩka. mũtongoria bũrũri-inĩ mũgima. Mũhĩnga mũnene hihi nĩ kĩ? Mũhĩnga mũnene Ta mũno rĩu ũrĩa ũcemanĩtie nayo. Ĩĩ, niĩ ta rĩu ndambĩrĩria ndarĩkia university, ndĩ mũtongoria kũu university, ndarĩkia ũguo rĩ, nĩ ndarigirwo ngũthiĩ na mbere atĩa na ũtongoria ũyũ, na ndĩrakĩrĩ university rĩu, nĩ ndauma gũkũ nja, na ndaumire mwaka wa 2016. The following year, 2017, kwarĩ na ithurano. Koguo ngĩciria nyambĩrĩrie gĩkundi kĩa airĩtu gĩa gũ support re-election kana gĩthurano Gũthurwo gĩa rĩngĩ. kerĩ kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na nĩguo twambĩrĩirie gĩkundi gĩetagwo Warembo na Uhuruto. Na nĩ twagĩire challenges nyingĩ mũno, tondũ tũtiarĩ na mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Gĩkundi kĩu gĩgĩkũra, gĩgĩkorwo gĩ kaunti ciothe. Niĩ ndarĩ the national chairperson. Ona fare ya gũthiĩ launch ya initiative ĩno. Yes, nĩ yagaga. Koguo kamũcara karĩa kanini ndarĩhagwo nĩko ndahũthagĩra gũ support kĩama gĩkĩ. Gabiacara karĩa kanini ndarĩ nako nginya gakĩgwa, tondũ mbeca ndĩraruta nĩgetha ngasupport timu yakwa, tondũ waigua airĩtu nĩ mebanga kũrĩa Tharaka Nithi, nĩ majoin kĩama gĩaku, nĩ marenda ũthiĩ ũmacerere nĩgetha mũ launch kĩama kĩu, ona fare ndũrĩ ya gũthiĩ, ona nguo iria twekĩraga branding amwe matirĩ cia gwĩkĩra, nĩ marakũhoya ũmateithie. Koguo ũkaruta mbeca ciaku ũgatwara kũu. Koguo financially mũndũ nĩ ekwendwo ehotore, but finally initiative ici nĩ ipayaga off, tondũ twekire volunteering kana kwĩrutĩra, twarutire wĩra wa kwĩrutĩra, kwĩ mobilize ũguo, gwetha fare, gũthiĩ gũtwarana, gũsupportana here and there. Twekire na volunteer kana wĩra witũ wa kwĩrutĩra, no baadaye 2017 ĩkĩambĩrĩria, nĩ tuoirwo officially ta gĩkundi kĩrĩa gĩgwĩka re-election campaign ya youth ya Uhuru. Na rĩu hau tũtiagĩkaga wĩra wa volunteer, tondũ kĩama gĩakĩrĩ na mbeca, nĩ gĩatũsapotaga. Koguo for a period ta mwaka ũmwe nĩ twahũthĩrire mbeca citũ na tũkĩhara mũno. No at the end of it nĩ twakĩgĩire kĩndũ kĩnini na tũgĩgĩtuĩka supported. Na Uhuru akĩgĩa wĩra, nĩ acokire agĩtũ ona ithuĩ agĩtwandĩka wĩra. Ta rĩu niĩ ngĩandĩkwo ta board member wa National Irrigation Board. Airĩtu aingĩ arĩa twarĩ nao matongoragia ikundi tofauti tofauti makĩheo wĩra ta MCAs nominated. Angĩ makĩandĩkwo Office of the Deputy President. Kwĩ airĩtu aingĩ mũno mateithĩkire kuma gĩkundi gitũ. Koguo mũndũ erutĩre, wambagĩrĩria na gwĩtũma, nĩgetha ũkoneka wĩ mũndũ wĩtũmĩte, nĩgetha rĩu ũkaheo wĩra. Mawega magakuma thutha. Ĩĩ. Haya, tucoke gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Hihi warora ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wa ciaca iria irathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya? Ĩĩ. Mũikari wa Mount Kenya kana mũndũ ũrĩa ũraria rũthiomi rũrũ tũraria naruo, aingĩ ao, kũringana na ũrĩa ndĩmathikĩrĩirie, nĩ matuire matua mao, na aingĩ ao nĩ marakarire nĩ ũndũ wa the impeachment ĩrĩa yekirwo to the deputy president, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũgũ shape election cia mwaka wa 2027, tondũ andũ nĩ maronire rĩu nĩ megũbatara gũkorwo mebangĩte kaũndũ kangĩ tiga ũguo mebangĩte hĩndĩ ĩyo ya 2022. Koguo ũcio, ĩyo nĩ one thing ĩrĩa ĩgũkorwo on the table as we head to 2027. Ningĩ nĩ gũkuoneka the emerging of new leaders, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maraigua atĩ atongoria arĩa meho thaa ici, aingĩ ao matirathikĩrĩria mabataro ma mũingĩ na matireka maũndũ marĩa matũmĩtwo mbunge meke, tondũ ta rĩu gwekwo public participation ĩrĩa yekirwo kana process ĩyo yothe ĩrĩa yatwarirwo kũu macinani, andũ makĩũrio kana nĩ marenda mũgathe aimpeachwo, aingĩ ao maugire aca, no atongoria mathiĩ mbunge mathire kuga ĩĩ. Ningĩ gũgĩkorwo na finance bill ĩrĩa yahinyagĩrĩria nginya mũrĩmi, ĩkahinyĩrĩria mũbiacara, ĩkahinyĩrĩria mũruti wĩra o wothe. Nayo ĩyo ambunge makĩrwo matigaikie yes, tondũ mũingĩ ndwendaga ũguo, no aingĩ ao mathire magĩikia yes. Koguo atongoria aingĩ arĩa twĩ nao, unfortunately, nĩ makoretwo a disgrace na nĩ makoretwo matirathikĩrĩria their bosses, tondũ wĩ mũndũ mũthure, mũndũ ũrĩa mũnene waku, your boss, nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthurĩte, nĩ Wanjikũ na mũingĩ ũcio ũgũtũmĩte mbunge. Koguo wakorwo ndũramathikĩrĩria, nĩ maraigua makĩrakara na nĩ mekwenda gũcenjia. Koguo nĩ gũgũkorwo na new leaders mekwĩyumĩria, arĩa mekũ resonate na mabataro rĩu ma mũingĩ ũrĩa twĩnaguo thaa ici. Na oneka wega wagweta Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ atanyĩtwo mweri ũyũ tũraingĩra, kiumia kĩmwe gĩũkĩte, nĩ ekũrekereria kĩama gĩake gĩa gĩũteti, na nĩ twĩrĩga kũigua Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni akĩhana ta mũndũ ũrauga hatirĩ bata wa kũrugũria kĩama kĩngĩ, twĩna ciama nyingĩ na Jubilee nĩ kĩama kĩa Mount Kenya. Na competition ya mũthemba ũyũ yambĩrĩria, hihi yahota gũgatũcokia harĩa twarĩ mwaka wa 1992, hĩndĩ ĩrĩa ciama nyingĩ ciarũgamire na ikĩrũgamia andũ na Mheshimiwa Moi agĩcoka, kana 2007, hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Kibaki acagũrirwo no agĩkorwo ndarĩ na andũ aingĩ a Ambunge. kũmũtetera? Ĩĩ. Reke njuge, gũkorwo na kĩama kana gũkorwo na ciama nyingĩ ti ũndũ mũru, tondũ number one, ĩyo nĩ right, na multipartyism nĩ ĩhetwo hinya nĩ katiba itũ. No kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ unity of purpose kana ũrũmwe witũ rĩ, ũkorwo nĩ ũrũmwe wa one goal, atĩ tũrongoreirie ũndũ ũmwe. Okorwo nĩ presidential candidate, ciama ici iga support presidential candidate ũmwe. Okorwo nĩ deputy president, ciama ici ikarehe deputy president ũmwe. Ciama ici ingĩhota gwĩbanga in that manner, na andũ marore mamenye nũ wĩna andũ thutha wao. Okorwo Jeremiah Kĩoni ena andũ Maramunyita mbaru. Maramunyita mbaru 4 million rĩ, hau nĩ tũkũmũhe haki yake akĩrute presidential candidate kana akĩheo gĩtĩ ũrĩa angĩkĩenda. No okorwo ndarĩ na nao, angĩkorwo andũ acio mena Rigathi wa Gachagua, na thaa ici nĩguo tũrona andũ aingĩ me thutha wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ, nake aheo kanya nĩgetha harĩa metha-inĩ makĩnegotiate rĩ, akorwo na stake. Koguo ciama ingĩhota gwĩbanga wega, inyitane, inyitane nĩ ũndũ wa one goal, nĩ tũkũhota gũ succeed. No hatingĩkorwo na thĩna gũkorwo na ciama nyingĩ ciunitĩte, tondũ ona mwaka wa 2017, mwaka wa 2012, kwarĩ na ciama nyingĩ mũno, no nyingĩ cigĩcemania na cikĩunite thutha wa TNA. Ningĩ mwaka wa 2017 the same thing, kwarĩ na ciama nyingĩ mũno, a PNU, ANAC, AK, ciama nyingĩ mũno, no ciothe ikĩunite igĩsupport Jubilee. Koguo ona mwaka ũyũ wa 2022 ciama ingĩcemania na ciunite towards one goal, no tũteithĩke. No hau hakuga atĩ no tũcoke ta harĩa harĩ mwaka wa 92, ona 97 nĩ kwarĩ ũguo, no one of the candidates akiuga ndekũrũgama. Ngwĩciria Wanjikũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mũgĩ na nĩ aramenya rĩmwe kwĩna ciama imwe iraumĩra, akamenya kĩu kĩama ti gitũ. Ũcio nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩgetha atũgayanie. Koguo Wanjikũ wa thaa ici nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ oĩ atĩ ciama nĩ ikumĩra Nĩ akahota nyingĩ gũthutũkania. mũno. Ĩĩ, nĩ akahota gũthutũkania, amenye ithuĩ kura ya harĩa igũrũ tũgũikĩria ũyũ, tondũ ĩyo unity nĩyo ĩngĩtũteithia. Tũngĩkorwo tũgayanĩkĩte tũtingĩhota gũteithĩka. Ĩĩ. Tũgĩcoka haku rĩ, nawe nĩ tũkuonete, tũkuonete wa Munyoro, nĩ tũkuonete Mũrang'a, na ũratuĩka mũndũ wa kerĩ kũgirio gwĩka igongona thutha wa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ tuonire agĩthiĩ gwĩka igongona, macibũ mothe makĩmweherera kũrĩa Mũrang'a. Nawe ũgĩthiĩ kũheana mũtu, ũgĩkorwo nawe nĩ werwo nĩ macibũ tiga wĩra ũyũ, no ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩheana mũtu waku. We nawe ũrorete kũ ta Wambũi wa Nyũtũ? Niĩ na niĩ ndĩ ta Wambũi wa Nyũtũ, nĩ reke njuge nĩ ndĩrathikĩrĩria andũ kũrĩa gwitũ Mũrang'a, ona kũrĩa gwitũ Maragwa. Nĩ ndĩrathikĩrĩria ũrĩa andũ marenda, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũtongoria ũtarathikĩrĩria andũ arĩa ũrenda gũtongoria, ndũrĩ handũ hanene ũngĩthiĩ. Koguo nĩ ndĩrathikĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũranjĩra kũrĩa gwitũ Maragwa, ona kũrĩa gwitũ Mũrang'a County. Koguo within no time nĩ tũgũkorwo tũmenyete direction ĩrĩa tũratake. No tũkĩrĩ atongoria na tũkoretwo tũgĩtongoria, tũkoretwo tũkĩruta mawĩra maingĩ. For now tũrenda gũthiĩ kũrĩkia mawĩra macio marĩa tũkoretwo tũgĩka. Foundation ya Wambui Nyũtũ Foundation nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ to different areas. Ta rĩu igongona rĩu ũrauga ndarũgamirio rĩa kĩgumo, ndarĩ kĩgumo, ndahetwo mĩtu na ndengũ na maguta ma kũruga nĩ andũ a wendi mwega, makanjĩra ĩno twarĩra andũ a kũrĩa kĩgumo. Koguo niĩ ndĩ ta mũirĩtu mwathĩki ngĩgĩthondeka Ũgĩtwara. timu yakwa, no tũtanathiĩ tũkĩamba tũkĩhoya rũtha gwĩ cibũ, na cibũ akiuga nĩ sawa, nĩ egwĩtĩkĩria tũthiĩ tũheane mĩtu ĩyo. Twaheanaga kũrĩ andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku. No mũthenya, ũtukũ wa mũthenya wa igongona rĩ, the following day ĩtanakinya, cibũ akĩhũra thimũ na akiuga tũtikaroke tũtarĩ na marũa kuma gwa county commissioner. Tũkĩmũria na mĩtu ĩno nĩ tũkĩheanĩte kũndũ kũingĩ mũno, nĩ tũthiĩte Katanga, nĩ tũthiĩte Mũrang'a, nĩ tũthiĩte Gakoigo. Rĩrĩ ti rĩa mbere. Rĩrĩ ti rĩa mbere, na ithuĩ tũĩ procedure ĩkoragwo ũka inform cibũ. Ona cibũ nĩ rĩmwe nĩ matwĩtagĩra andũ makamarehe, tondũ nĩo moĩ andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mena mathĩna. Tũkĩmũria nĩkĩĩ gĩacenjia mũthenya wa ũmũthĩ, akiuga aca ĩ, niĩ nĩ thimũ ndahũrĩrwo ĩ from above. Rĩu from wakĩigua Njoroge, Nĩ from mũkwenda above. mũtũtuĩrĩrie above ĩno nũ? Above ĩno ona nĩ tũkwenda tũmenye nũ, tondũ atwĩrire nĩ ahũrĩrwo thimũ kuma above. Ngĩhũrĩra county commissioner, tondũ ndĩkĩrĩ namba yake, ngĩmũria nĩkĩ wakĩrũgamia igongona rĩakwa. Akĩnjũria igongona rĩrĩkũ, Wambui? Ngĩmwĩra niĩ nĩ nderwo nĩ cibũ atĩ ndigathiĩ kũheana mĩtu kũrĩa ngwendaga kũheana Kĩnyona. Akĩnjĩra, agĩtheka mũno, akĩnjĩra ndarĩ aigua ũndũ ta ũcio, atĩ mũndũ erĩtwo akahoe rũtha kuma gwĩ county commissioner. Waria na cibũ we nĩoĩ ũcio nĩ ũndũ Nĩ wathira. Nĩ ũhoro mũthiru. Akĩnjĩra nĩ ekũhũrĩra anjĩre nĩ atĩa. Ngwĩciria nĩ akĩhũrire thimũ agĩkĩrwo Wambui ndabataire gũka gũkũ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Koguo kumanagia na hau ndoire thimũ yakwa na mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ tũkĩũria kana bado tũthiĩ na mbere na igongona. Makiuga tũtibataire gũthiĩ na mbere na igongona. Hema twambaga hau makĩgiria yambwo, itĩ twarehaga makĩgeria ciheanwo, no niĩ ngiuga ĩno mĩtu na ndengũ na maguta maya ndĩrathiĩ kũheana rĩ, ndĩrathiĩ kũhe atumia akũrũ nĩgetha mahote gũkũngũĩra gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ĩĩ, na gũkũngũĩra Easter tondũ yarĩ wiki 2 weeks before Easter. Twamĩheanaga nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Easter. Koguo ngiuga ndigũthiĩ na ndigũcokia mĩtu yakwa mũciĩ, no ngũtwara menda gũka kũgiria ĩheanwo rĩ, magirie. No nĩ magĩthikĩrĩirie na tũkĩmera ithuĩ nĩ tũgũka na nĩ tũkũheana mĩtu. Mũngĩenda gũka gũthũkia igongona ritũ rĩ, Hatirĩ ũhoro. Hatirĩ na ũhoro. Nĩ tũkuona ũrĩa mũgwĩka, no okorwo mũtirenda no twĩraga andũ wahũna ũhumbĩre nda yaku na warĩa ũtige kuonia andũ matanuko. Ngwĩciria arĩa maugaga tũtigatware indo ici nĩ andũ marĩ ahũnu na matia understandaga tũrathiĩ kũhe atumia akũrũ mĩtu nĩkĩ. Matiũĩ wagi. Matiũĩ wagi. Tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrerora mathaa maitũ nĩ mathira, hihi rĩtana rĩaku na ndagĩka ĩmwe kũrĩ mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera kwa ihinda rĩrĩ, ũngĩmwĩra atĩa, na makĩria mũndũ wa Mũrang'a? Ĩĩ. Ah, no kwĩra andũ tondũ thikũ ici nĩ mohĩgĩte maikare ũguo makĩmenyaga ngano na thawani, makĩmenyaga atĩ ũrũmwe witũ nĩguo ũgũtũtwara na mbere, makĩmenyaga tũtibataire kũgayanio, kwĩrwo inyuĩ mũrĩ a Nyĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a Mũrang'a, inyuĩ mũrĩ a Kiambu. Tũbataire gũikara twĩ kĩndũ kĩmwe. No ona bũrũri ũyũ ũngĩ tũbataire onaguo gũikara twendaine na andũ othe tondũ twĩragwo hiti ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Koguo nĩ tũbataire ona ithuĩ kũmenya atĩ ona ndũrĩrĩ ici ingĩ no citũteithie mũthenya ũngĩ. Ah, nĩ wega tũikare twĩ united, nĩ wega tũikare twendaine na mũno mũno tũikare tũkĩmenyaga atĩ ona nduma ĩcingimanaga kwĩ hakuhĩ gũkĩa. Koguo tũikare tũkĩmenyaga maũndũ nĩ mekwagĩra, magoti nĩ megũthiĩ thĩ one of these fine days, na ũtongoria onaguo no ũkwagĩrĩra. Thank you mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na Thank you. gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Thank you mũno. Njoroge. I appreciate. Karibu sana. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na komishina Wambui wa Nyũtũ, nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano wa bũrũri NCIC, na nĩwe uga andũ nĩ maikare hamwe na magĩe mwĩhoko maũndũ no marĩagĩra. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ũgĩe na ũtukũ mwega, tuonane mũthenya ũngĩ. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for one full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times own app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Tarĩki 23, tarĩki 24 na 25 June, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ tũgacĩra matũra ma Ol Karau kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩhithaga iria. Oho Pwani Oil nĩ makũreheire supplement ta Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na koguo ĩkongerera production. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido, nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme, ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility, nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ, mũkaranĩria, ũkamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. All hands on deck. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Good job, partner. This June, pay for your current DSTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Anakuinua. Jaza tu kwanza wengine, hata kama ni kwa tone, baraka zitakufuata, zitakuja kwa wingi. Toa kwa moyo safi, usihesabu faida, maisha ni mzunguko, utavuna ulioyapanda. Jaza chupa za wengine, hata kama ni kwa tone, baraka